Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaa barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thĩka, mũigana wa ngari no mũnini tu kuona kuma Ruiru ngari cierekeirio barabara-inĩ ya Northern Bypass. Macũngĩrĩro nĩ mũtindĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũtambũrũkĩte kuma oro Kahawa West gũthiĩ nginyagia Marurui. Ngũthiaga town nyumĩte Ruiru, ndakorana na jam kuma Kahawa West tondũ bara ya Thika Road nĩ hinge, ĩhingĩirwo bypass. Ũguo gũtirĩ gũthiĩ na gũtirĩ gũcoka tũhinganĩrĩirie gũkũ. Jam tumefungua kutoka Thika, huwezi penetrate Thika. Nikaona nikimbie na hii ya pande hii, warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden yuko stuck hapa. 8 nilienda, nimekuwa Jacaranda mashughuli kidogo, nikamaliza around 9 kukuja hivi bypass imeshikana, Kamiti Road imeshikana, so leo kwenda job imekuwa noma sana. Hii jam ilianza kitu saa 1, ilianza kitu saa 1 hapo jam ilikuwa ishaanza kushika. Saa hii tuko hapa Marurui barabara ya bypass. Jam imeshika mbaya mpaka watu wa nduthi sisi hata mahali pa kupenya inakuwa noma sana. Gĩthagathago gĩkĩ kĩa mũtindĩkano gĩgĩcũngĩrĩria matereba amwe kũiga ngari ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ kwaga wa gwĩka. Na thaa ici nĩ thaa inya na thaa ici ĩna nuthu, tuge ĩna 33. Koguo nĩ almost 3 hours ndĩ haha, ndona gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka. Ndakiuga ngĩpaki ngari njetereire ũrĩa gũgũikara. Kamiti Road washafunga the service lane, so ime affect kila kitu, so gari zote zinakuja Southern Bypass. Sasa Southern Bypass iko packed. Naona hata mimi nimepark. Sasa hizi kwenda job imekuwa noma. Amwe marĩkĩirie mĩhang'o yao ya mũthenya o haha thutha wa gũikara barabara mathaa maingĩ makiuga ti kĩhoto kũroka kũhinga barabara na mũbira ũrathakwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Imebidi ni cancel kwenda game, job. Niongojee ifike saa 7 nianze kwenda nini kwa mguu. Leo hii gari italala hapa. Game ni 5. So masubuhi hivi wangeacha watu waende mamboka zao wapige mahasol. Juu game bado sio ya mapema but wamefunga road mapema sana. Ahũthĩri a ngari magĩkaya ũtuĩkĩte mweke wa kahũa ka atwarithia a nduthi kwĩrua kuona nĩo mahũgũkĩirwo nĩ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya kũhingia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Pande yetu leo naweza sema leo ni Jajaria ametuletea mboka. Juu unapata jam imeshika, mzee hawezi enda na mati inabidi ameshuka atumie means ya nduthi. So nduthi unajua ni haraka haraka kupenya kupenya penya. So unaweza sema job iko tu fine. Ona Kenya aingĩ makĩendaga kũrũgama na timu ya bũrũri ya Harambee Stars mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, aingĩ ao nĩ arĩa mekorete gĩthagathago-inĩ kĩa mũhatĩkano wa barabara kumana na barabara imwe kũhingwo, makĩendekithia thirikari kũiga mĩtaratara mĩegega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Northern Bypass, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.